Naam, karibu tena katika makala ya Kimori ukiwa una stesheni ya Inoro tukiwa kutoka katika jimbo hili la Nakuru katika eneo la Njoro ambapo tutakuwa tukizungumza kwa swala la niseme tu kwamba masala ya usalama wa wanahabari katika eneo hili ambapo mwenzetu Robert Maina anayeripotia kituo cha FM Inoro pamoja na Radio Citizen aliweza niseme tu kwamba kuchapwa na maafisa wa polisi tarehe 12 mwezi huu, ambapo tuliweza kupeperusha taarifa hii katika taarifa zetu hapo juzi, na hii leo tumeweza kuitwa katika kituo hiki kuweza kuandikisha niseme tu kwamba taarifa na maafisa wa polisi, na sasa hivi tunapozungumza ni kwamba mwenzetu Robert Maina yumo katika afisi za ujasusi na yule mkuu wa kitengo hicho anayejulikana kwa jina Monica, ambaye kwa sasa hivi anaendelea kuandikisha taarifa na moja kwa moja tu nitajiunga na baadhi ya wanahabari walio hapa kuweza tu kuzungumza, pengine tuambie pengine ni kwa nini wako hapa na iwapo wanafikiria kupitia njia kama hii tutaweza kupata amani, hasa wale wanahabari walio katika maeneo tofauti tofauti. Usalama wenu umekuwa tatizo lipi mnalo? Thegio muno, ritwa njitagwo Njeri wa Kago na umuthi twi guku ceceni-ini ya borithi ya Njoro na tukite ni undu wa umwe witu niwe Robert Maina, na kiria turenda kwira borithi ni atiriri kihoto gitiri ndereti. Twi haha nigetha tuone kana kihoto kia Robert ni gigukinyanira. Amu ni tukoretwo na mathina ta macio, the same university umwe witu ni agereire mathina ta macio. In fact with time no tuko review ginya mathina maria tukoretwo tukigerera na tutire twacemania na haki. No tukugerera mathina macio monthe kuona ati tukoretwo tugiteta day in day out na tutire twacemania na kihoto. Turauga atiriri tuguko mwena wa Njoro muthenya wa muthiri Robert ni wo guset umuthi niguo tukuona kana kihoto gitu twita andiki a mohoro ni gigukorwo gigikinyanira, na umuthi niguo tukumenya atiriri kana ona ithwe borithi ni makoragwo magituthikiriria, tondu hindi ria mundu wa kawaida ona thina ithwe ni tukorwo turi mbere kumatetera wi borithi. Muthenya wa muthiri ni ithwe twina thina, riu turenda kuona atiriri borithi kana onao ni megututhikiriria na kihoto gitu gikorwo gigikinyanira. Thengio muno. Pia tutaweza kuzungumza na yule wa mwisho. Tuambie tu kwa majina yako na utuambie unafikiria wiki 2 zimeisha pasipo kuwa na hatua yote ambayo ilichukuliwa na maafisa wa polisi, baada sisi kufuatilia sema tu kwamba kutaka kujua ni lipi lililojiri na kufikia sasa uchunguzi vipi, ndio siku moja baadaye wakaita kuja kuandikisha taarifa hapa. Hiyo ndio njia nzuri ya kufuata katika niseme kwamba kutimiza sheria? Njitagwo Wangui wa Ndirango na okuga niki hakinene muno kuona kihoto kia andiki a mohoro gitirakinyanira, tondu ni it has been 2 weeks. I think it's been more than 2 weeks. Na muthenya ucio giko kiu kia hanikire Robert ni akorirwo akiandikithia statement, na thutha wa gukorwo tugika a similar press conference muthenya wa Wednesday niguo arahurirwo thimu nigetha akorwo agiuka kwandikithia statement. Ngakiuria atiriri statement ni andikithirie, statement yo nderi njiganu ngina riria twike press conference, you know. Ithwe ni ithwe tukoragwo tuki report cia mwananchi wa kawaida uria ndari na press card, ndari na job card, mathina mao ni ithwe tuthiaga kumatetera. No angikorwo ithwe mwandiki wa mohoro ena press card na iria ciothe irabatarikania nigetha akorwo agiteterwo ri uria utakiri, ithwe ni ithwe turathie kumatetera na ithwe ihoto citu ni ciragararwo, koguo niki hakinene muno. Asante. Haya mlivyosikia hawa wawili wakiwa tu wakilishi wa habari katika eneo hilo wakiweza tu kutuambia pengine sababu yao na nia kuu ya kuwa hapa kuhakikisha kwamba mwenzetu Robert Maina ameweza kupata haki, na tutasalia tu hapa kuhakikisha kwamba atakapomalizia kuandikisha taarifa na maafisa polisi ni lipi atakaloambiwa, na uchunguzi pia kawaida tutaweza kufuatilia kujua iwapo ataweza kupata haki au ni vipi njia ipi tutakayotumia. Tukitoka eneo la Nakuru hili nitakupeleka tu moja kwa moja hadi kwa Michael Njenga aliye katika studio zetu aweze tu kuendeleza mazungumzo aliyokuwa nayo akizungumzia masuala ya pombe katika hasa eneo la Mlima Kenya. Njia zipi ataweza kutumia kuhakikisha kwamba ameweza kukamilisha au kumaliza visa kama hivi ambavyo huenda pengine tuseme kwamba imekitiri. Kazi kwako Michael Njenga, langu jina Evans Sasiba. Asante sana Evans Sasiba. Matumaini yetu kuwa mambo yenu yatasikizwa mkiwa wanahabari wa eneo hilo, na mjue sisi wote tunaunga mkono, na tungekuja huko sisi wote, lakini tutaendelea kuangazia na kuona kwamba maafisa wa polisi waliotenda kitendo hicho wamechukuliwa hatua kwa haraka. Ni mwandiki witu o Evans Sasiba mwena wa Naikuru, na ni gutwika ati he umwe witu na muno mwandiki witu wa mohoro mwena ucio
Wainoro ũrahũrirwo nĩ maabithaa a borithi rĩrĩa arathiĩte gũkorwo agĩcover story ya university ĩmwe ĩragomete mwena ũcio. Nĩ tũkũhoya na njĩra nene mũno atĩ nĩ gũgwĩkĩka ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩkuoywo nĩ rũhonge rwa borithi. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu kahinda gatarĩ kũnene ndĩrerwo mĩhang'o ya kwĩharĩria gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Nyoro agĩkĩhĩtithio rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũkũmenya ĩkinyĩte ha. Mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni Wanjihia mwena ũcio nĩ tũkwaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, he mũndũ ũranjĩra Njenga High chenye kinafanya watu wakunywe pombe asubuhi ni juu ya wines and spirits shops zenye huwa zinafunguliwa asubuhi kama duka za kawaida. Swali ni je, nani aliyepitisha sheria wawe wakifungua asubuhi kama hoteli? Niguaroria Hai Njenga jitagwo mwarĩri kuma Rironi, niĩ nyuĩte njohi icio mũno nginya rũcinĩ no nĩ ndarĩirio na ngĩtua matua mega. Rĩu akoria rĩu nĩ ndigĩte kũnyua na narĩ korwo anake marĩrio mahane taniĩ. Nĩguo aroria na ĩkorwo andũ na marĩrio tondũ arauga anyua nginya rũcinĩ. Nĩ tũgũgwĩta tũgũcaria mũndũ ũgwĩtwo mwarĩri tuone kana no ũkorwo ũkĩmarĩria na tũtware ikĩro-inĩ rĩa ũthiĩrĩire ũkĩnyua njohi. Niĩ Njenga ingĩthiĩ gĩcagi itakuĩire cũcũ witũ Bond 7 ndangeithagia. Tiangĩthiĩ atakuĩire ũcũ we kanyamũ ũcũ we ona ndangĩmũgeithia. Hai Kĩmũrĩ thirikari no ĩhote kũnina njohi ĩyothe. Ũcio ũngĩ akauga woi Njenga waruvaga anake nĩ mathirĩte nĩ njohi gũkũ kwĩna mbu. Woi pole sana kũrĩa waruvaga. Gũkũ Karatina gũkũ Karagita sorry Naivasha kwĩna arĩu ithaa rĩrĩ watu wakitoka kuvua samaki wanapita kwa bar. Kamau wa keyboard, asante sana. Hai Noro ni munene kutoka Embu. My cousin alituacha jana juu ya pombe huku Runyenjes, youth wamewezwa. Uyu gakauga atiriri ni ihoru inene muno ndahingurira television ni rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakora mũkĩarĩrĩria ũhoro wa njohi. Ndĩrathikire mwanake wakwa wa mĩaka 24 nĩ ũndũ wa njohi mũthenya wa ira. Ũyũ ahingũrĩra ũguo akora tũkĩaria ũhoro wa njohi aririkana ira nĩguo arathikire mũriũ wa mĩaka 24 nĩ ũndũ wa njohi. Njohi no gwetire ũndũ wĩgiĩ social. Njohi gĩgĩkũyũ mũgĩkũyũ kano ndanyuaga njohi atarĩ arakinyia mĩaka 40. Ithuĩ tũrarutire ha ũhoro wa njohi atĩ rĩu airĩtu matiraruga ta manyina maranyua ta maithe. Ngwĩciria reke twarie ũhoro ũrĩa kũrĩ na twarie gĩtaũ cararũkũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ njohi nĩ mũrimũ ũtũmĩtwo ũke kũrĩ ithuĩ na ti ũndũ wa gũtũmwo ũtũmĩtwo no gatũmwo central. Reke twarie historically ũtũmĩtwo nĩ system nyingĩ mũno. Wa mbere na tũtirĩ na thoni tũkiuga ũguo. Ya mbere watũmirwo nĩ mũthũngũ tondũ nĩwe watũreheire njohi ĩyo yao, tondũ gĩkũyũ gĩatũrĩte na mũratina na ndwathũkagia na nĩ kwarĩ na discipline kana nĩ kwarĩ na ũigĩrĩrĩku. Na ũigĩrĩrĩku ũcio nĩguo tũkũgwetaga haha tũkoiga atĩrĩrĩ nĩ eragwo na tene ona mwanake akĩrua nĩ ataragwo akerwo ũmenye njohi ndĩrĩ ya tũraithaka. Rĩu wa mbere wambe ũnyue wambe eherere njohi wambe ũthũkũme nginya wone mbeca ũgĩe gĩthaka nĩgetha ũgĩe mũka. Wagĩa mũka rĩu ũgĩcoke ũkĩgĩe ciana. Wagĩa ciana mwana mũrugi akĩrua rĩu nĩho taugaga mĩaka ĩyo 40 hĩndĩ ĩyo noguo ona ũngĩciamithio ya kũrathima na njohi ĩrĩa tũrĩte gatagatĩ-inĩ ga gĩkũyũ ĩtanarehwo nĩ mũthũngũ. Na thutha ũcio thirikari ya Moi nĩ yahanire ta yacokanĩrĩria ndeto icio mũno central. Ĩndĩ tondũ kũrĩ andũ matũmirwo central magĩũka kũrogotaga mbeca akorwo nĩ thigari kũu mareke andũ manyue. Na as long as rĩu toguo he mũndũ wauga haha atĩ thigari igeragĩra hau ikĩoyaga mbeca no itirenda kũmenya. Rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ ona
twathire twina thũ nyingĩ Gĩkũyũ kĩna thũ nyingĩ na no taguo in North America nĩ kũrĩ history ya mũthemba ũcio atĩ nĩgetha athũngũ moe ithaka cia Red Indians mamaheire maũndũ matatũ ũndũ wa mbere mamaheire njohi makimetĩkĩria njohi ĩyo manyuage na matikorio nĩ mũndũ carelessly o ũrĩa mangĩhota ona nĩ ta gũtigirĩkĩrĩrio manyue biũ wa kerĩ na nĩndĩrona noguo kũrathiĩ haha history repeats itself wa kerĩ makĩheo rũtha rwa gambling as long as you are Red Indian ciũthi ciĩkagĩrwo kwao reserve ciao kũu nĩkuo ciũthi ciĩkagĩrwo na ikĩũragio rĩu inyuĩ mumage kũrĩa kũngĩ mũkuma mũthiĩ mũgothe kũu nao matikũrio nĩ wanyita na ũndũ wa gatatũ nĩ kũgeria mageririe rĩmwe gwĩtwo mũcemanio arũme othe atongoria magĩtwo mũcemanio hamwe makĩheo cyanide nĩgetha manyua mathiĩ magĩkuaga na mathire magĩkuaga mĩtugo ĩyo yothe rĩ ũrore wone Gĩkũyũ thĩinĩ wa mbica ĩyo kĩanakorwo na thĩna ta ũcio mũthũngũ rĩ oka rĩ amĩkire sure nĩ amba gũtũharagania the family setup ũrĩa yahanaga nĩguo eherie arũme arĩa ekirire igoti rĩa nĩ maũndũ social mokĩte matwaranĩte nĩgetha tũgĩe na resort iria twĩnacio haha ona tũngĩcoka thutha biũ nĩ moigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa February 2nd 1835 thĩinĩ wa British Parliament mũndũ wetagwo Macleod akiuga atĩ athiũrũrũka kũu bũrũri ũcio maũgona korwo nĩ Afrika kana nĩ Kenya ona andũ acio matirĩ na ng'aragu nĩ wona ti aici mĩtugo yao yothe nĩ mĩega na nĩ mahoyaga Ngai na akamaigua no na atĩrĩrĩ andũ acio matingĩkĩhota gũgathoma matangĩamba kuonio atĩ matingĩathĩka angĩkorwo matikwamba kũrutwo atĩ maũndũ mao nĩ moru rĩu nĩ wamenya ndeto ĩno yokire nginya ona mũthũngũ okire akiuga atĩ ithuĩ maũndũ marĩa mothe atũkorire namo nĩ maũngoma nĩ moru rĩu atĩ anjĩrĩirie gũtũediũkĩti agĩtũediũkĩti kĩrĩa aratũediũkĩti rĩ aratũthambia kĩrĩa gĩtũire gĩtũnyitithanĩtie tũgakorwo athuri nĩ mateanĩte family nĩ iteanĩte mũthuri ethingira gwĩkĩrĩrwo heart tax rĩ ĩti kwĩrwo nyũmba icio wewe ũthiaga harĩa ũgeta mwanake ũmũhe kĩrĩra ũturanĩrwo na mũkaguo na ndũmenyerete gũkoma nyũmba ĩmwe rĩu andũ nĩ kũra morire na waya atumia magĩcokio hamwe arũme magĩtwarwo detention hamwe na ihĩ ciao rĩu gũkĩgĩa na mathĩna macio mothe na nĩmo mokire nginya ona hĩndĩ ya Moi reke tuge nĩho rĩu ningĩ ũhoro ũyũ wa njohi central wekĩrĩrwo mũno ũkaheagwo licensing ya andũ a kũrehe njohi njũru kuma kũndũ na kũndũ yothe ĩrona market kũ central rĩu rĩ ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ no mũnyue anytime na mũtirorio na kwaga na kũnyita goro ũguo mũteko na andũ arĩa mararuga matirorio no inyuĩ nĩ mũrorio rĩ ũgatuĩka atĩ mwanyitwo wewe mũrugi watho ũyũ wa gũtuĩka wewe mũrugi wewe ũkũthiĩ ũrutĩrwo bodi kanini andũ irrespective nĩ ũrĩ ũraigua thĩinĩ wa Kenya ndiũĩ kana we ndagĩtarĩ nĩ ũiguĩte andũ arĩa othe manoragithia andũ na njohi rĩ nĩ igana mohetwo mĩaka kĩoho gĩa gũtũma andũ mahauke arĩa moragire andũ haha Rũirũ makiuga maitho nĩ ona watohoreria tawa no tũkũnyua that means nĩ kwarĩ na mũtaratara wa ũrĩa gũgũikara mũndũ mĩaka 40 nĩ mũndũ mũgima na acoke athiĩ tondũ no ũragĩthiĩ ũkĩingĩra ciama-inĩ rĩu ciama-inĩ gũgakorwo kwĩna ũigĩrĩrĩku ũkĩragwo ũrĩa ũgwĩka mĩtugo ĩyo nĩ mĩega na nĩyo yeheririo na rĩu ĩgacoka ĩgakorwo atĩ ona kanitha matirenda kũhũra njohi mũno tondũ rĩu ona arĩa makĩrĩ na mbeca marendwo makĩrute kana magĩtwo magenia gĩtĩo tondũ harambĩ nĩ ciagĩũkire rĩu ndũrenda kũmahutia no point nĩ atĩ twende kana tũtiende hena maũndũ maigana ona magĩrĩire nĩ kũnyitwo wa mbere andũ makĩarĩrio ta mũyuthi ũcio nĩ ndakena nĩ amenyete rĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo we wĩna discipline self control ndũngĩgĩikara ta nyamũ wĩnyitie na weherere kĩrĩa na influencers nĩ aingĩ andũ aingĩ arĩa manyuaga nĩ peer pressure wa mbere nĩ environment itarĩ njega tondũ environment ya kũrugĩrwo njohi ona study ĩyo tũratũmire twanjĩrĩrie ndereti ĩno last week rĩ yonanagia atĩrĩrĩ he cultural influences ciĩho iratũma andũ acio manyue njohi wa mbere nĩ atĩ mwanake we kana mũndũ aronya ithe tondũ nĩ aranyua rĩ na nĩwe validator rĩ
hagikorwo hena thina uriku agikorwo baba ni aranyua riu ngire to kinya nani ngakiume ngakinyue undu wa keri ni uhoro wa njohi gukorwo ati ni ironeka mucii either erugeirwo kuu na nyanja kana ikorwo erehetwo andu amwe magitua ni angwana ati maikarage njohi mwana akigucia fridge ri arona njohi ihurite handu hariko niki gikugiria athi wewe hera nake amicame niki gikugiria tondu iki umekirite hamwe na irio iria cikite atia makiriaga na mundu wahutagithe ndagithiaga thegi hau niho thegi wa ciana ciaku wa family yaku that is another component iratuma ati andu manyue njohi makionaga tatariki tetari na mahitia riu undu wa gatatu ni ati njohi ino ri chemical ri nigetha gukeka gwakinya ni gukugia na gene ri ile tigo gituika ya gituikire ni manufactured no imwe ni kwa murakirirwo purposely irore piu ne thuke piu ne mutue addicted na ihenya tondu njohi iria muthungu anyuaga na no we no andu aya angi marakinyua ri marega kuhana uguo niki riu ni twambiririe riu kurora ndeto eno ni tuone ni kwatakwo turatakwo na wona twatakwo ithu andu aitu riu matikuruta wira na marega kuruta wira economy riria kate riria hitana na mundu uraruta wira akoragwo hingo ciothe akiciria uria eguthukuma na nigetha teithie family kuguo ono ngirora riu thiini wa report iyo turageragia kurora na newe rarutirwo last December ri iratwira atiriri ginya age wise riria mara categorize ri maroigire uu ati andu a miaka 20 ginya 30 21 ginya 30 ni andu 25% andu ana thiini wa andu 10 ni ukuona acio ni maranyua kuma miaka 21 ginya 30 na wadu ta 33% ukona nao ni maranyua miaka 31 ginya 40 ogacoka ukona 22.9% ni andu 41 years and 50 riu gwicirie no guru iri agi ni gukorwo ikimenya njohi uria camaga kana uria yagi ni gukorwo ihana na weno egi 6.7% ni andu 20 years and below acio riu nicio ciana iria irathio na ciorona andu magite mitugo urakuwa family ugathi kunyua nayo njohi metha-ini Saturday Friday holiday uramona ni wacio ihurire mucuba hau urona kana karathaka na njohi muico horo ri ona yaitika ri nige kwenda gucuna na rurimi ta ngui uria conaga ki thakame kana kindu kingigira riu horo uyu wothe ri maundu macio mothe ri no kinya marorwo tondu ni mitugo twagite tondu thiini witu ri twina nyamu personal formula for success na nijiraga andu aingi riria ndiramariria ngamera atiriri neno riu ni counseling for free akehea neno for free nigetha succeed thiini wa decision iria ukumikire wina maundu maigana na me thiini waku wagire ni kuharness kana ni kumahuthira wa mbere uciaragwo utari kindu wagite na one of the things uciaragwo utari kindu wagite ni ndukoragwo wina ngaragu ya njohi ni ukoragwo na ngaragu ya indo iria ciothe uguthura as the environment continues but hena nyamu itagwo inborn attribute waciarwo wijenga wi mwana gutiri tiga kunyihonyihite gutiri hoti no nene no karu na ugi utari thiini waku watwarwo wi complete no warikia gwika uguo ri ni hari nyamu ingo ugaga plus acquired attribute ri ni mitugo eri ukuigua wanjiriria kuigua koragio gikuyu kwanyu koguo mami guka papa icio nicio kwanjiriria gwika atia kunyita tondu nicio acquired attributes no anyita riu ci acquired ni kuitumaga ugathie thukuru ukamenya mathabu ukamenya githungu ukamenya gwika atia ginya uri acquired attribute ni guonaga na muthee wanyu ni anyuire muno kana ari angi ni manyuire nawe wanjiriria kunyua kiu maranyua unyue cai uiguo ni mundu urane unyue thigara unyue njohi unyue ucuru kiria giothe ugukorwo nakio ki hau in the environment is acquired attribute maundu marumana nawe gukora magithie na mbere maundu woerera tondu wa makora magithie na mbere no kio gwitharagwo ona mwana angiciarwo atwarwo kuria animal orphanage angihana nugu kana kiria kingi giothe tondu maundu maria egukurania namo acquired attributes no maundu macio mothe ri he kindu kima igaga kimacokagia thi kana kama ikia iguru gitagwo attitude so inborn attributes plus acquired attributes wikire bracket times
your attitude, personal attitude. Uria ukuoya maundu maya. Uria ukuoya. Hi, undu ucio ni mwega muno. Nonaga uria thigara cigathagiririo embassy smooth all the way, Wonaga uria njohi igathagiririo. Icio nicio attribute andu makoragwo makiatakwo nigetha moe attitude ya ati hihi ndanyua njohi, hihi ndanyua thigara, hihi ndeka umara mariu kana giki, icio nicio igutwika ki ni attitude iyo nicio igukuhe kiria urenda gutwika. Some total kana the total of all that etago IHC, individual human capacity. Individual human capacity ri ni riu niki tondu riu no wakigia na inborn attribute ni wakura njenga ni wakwaya githomo kia media, githomo kia mathabu kiria kingi na ki what have you. Riu waumirira andu wi mugima ukinyite handu heho ri wi mwanake murungaro wi mutumia wi muiritu mugima na mwikindiru ri ugakigia ukwendia ki how are you going to cost your total individual human capacity? Thutha wohoro ri wendia andu wi mugi kana wi mukigu wi muriu kana wi munyui wa thigara wi wa munyui wa bangi kana wi ki wi mundu wa muthemba uriku. Ndeto icio ciothe ciumanaga na formation iria yothe mundu akoragwo na no ririkane no pretend. Do you know pretense ya mundu yo mundu wothe mumbe ni Ngai ikinyaga miaka nditimiati ya miaka na ya mierike kenda upretendaga ukapretend no hakinya mieri kenda no kinya break down ni uririkanirwo ni ukuriganirwo ni gutwike kindu kingi na ni hohokaga tondu riri ona gestation period ya mundu ni mieri kenda ndio tutaijuiga ndagitari akauga hai Noro niko Timboroa huku kazi ni kuzika watu tu juu ya pombe. Ucio ungi akauga hai Mike ne Sam kuma Isli, the best thing ne koban carbon icio cirathondeka njohi icio itari nginyaniru, but kiugo na ti njohi gukorwo nginyaniru kana igukorwo nginyaniru kana itari nginyaniru. Kiugo ni ati unyui wa njohi urathi ku wongererekete ukona mundu anjia na ici cirakirwo ni nginyaniru agathie mbeca igathira akaingera riu kuri icio ingi itari nginyaniru. Kihonia gigukorwo gikiriku? Wa mbere pole sana ni undu wa acio he mundu rathikire mwanake wake he ungi rathikire kazini yake na ni waigua ati no guthika marathika andu. Poleni sana. Na undu uria important na no ngwenda ku emphasize ni ati o uria population irathie nenehete na dynamics kana meikarire irathie icenjetie umenye riu migunda irathie gaitwe nyihite koguo eventually tuguthie kindu twitaga urbanization andu mathie into urban centers na riu kuri urbanization ira twinayo nene ri ni kindu twitaga informal settlements slums na riu uria slums yungithie ona tari guku Nairobi ni ugukora kuria we slums no kuo njohi ranyuo muno maundu ta macio. Koguo for me ni ngwenda to accept ati twina thina na uhoro wa society oguo mugikuyu aikaraga muthuri ari thingira mutumia ari nyumba na muthuri ni onekaga ni aragiria anake ake mutumia ni aragiria airitu ake na ona anake makinya handu haria megwika right of passage ni mathomithagio na society ni yari na system cia ku ensure ati ciana ici irakura ni irakura na mitugo ni irathie ithomete ona akorwo itiathiaga thukuru ri kwari na oral literature ni mamenyaga mitugo na meikarire ya Gikuyu. Riu turore na nie ni ngwenda kwariria o mundu individual njuge atiriri we muthuri ri ugitua itua ukihikania ukigea na mutumia ukigea na ciana ciana icio ni uciaragiria tondu tungiaga gucokia responsibility haria mucii
tumenye tureka atia haria mucii tondu hau niho tutereire rethi na athuri aingi matironeka Reverend tondu niwe secretary wa kanzo ya elders ri ni tukwendwo athuri mambiririe kuoneka ni ndi chairman wa mathukuru maiganona ona riria twetana micemanio atumia nio mokaga na niwona problem ino ya njohi 60% ina athuri koguo no nyende kuga ni twagirirwo ni guteithia athuri 62.6%. twagirirwo ni guteithia athuri na tuthomithia athuri kuoya responsibility ya muthuri wa mutumia kuoya responsibility ya ithe wa ciana na kumenya to guciara ni tukubatara tuikarie anake aitu thi magikura haha thi o haha thi nie ciana ciakwa ndaensure ndacitwara thukuru gutire session iyo nemwe ndi ndamis ya mwana wakwa na ni twaragia mutume ndugu mugikura nigetha tuhote kurehe mitugo iria yagereire mutumia nake arute wira wake tucoke tuthie thukuru tondu tukire na thina na ni waigua ni no ndirenda gu congratulate mugikuyu tondu ciana citu ni ithiete secondary me thukuru me pakaraibari na me secondary na tondu mari thukuru ri na twina thina wa njohi ri rekei tuge na opportunity hindi no captive audience ino ye thukuru ri tuge na opportunity ya guthomithia ciana citu na kumathomithia mitugo miega na kumahe direction maundu macio Reverend aroiga ma uria mundu agirirwo ni gu succeed ri tondu urehi rimwe ni ukaga ni undu wa andu kwaga hope ni undu wa andu kwaga ku give up na arume for example men I know for a fact by the age of 40 murume agikorwo ndakinyetie kioneki giake aingi ni ku give up ma give up no mutumia ni oyaga kana na agagatindika na akoiga hagaka haria gata itakinyire niho akaumirira koguo tutho captive audience ino thukuru ri tugithondeka strategy ni undu wa ku respond kuri maundu macio turagithoma ma njohi ri rekei tuone uria ni program iriku tungikira thiini wa mathukuru maitu ni undu wa kurera ciana citu wega nigetha magie na self awareness na magie na confidence na mamenye nie ne njugaga hari kaundu kamwe arimu aitu ni matuthomithirie wega ni ndathomeire gathukuru ge kuria Murang'a getagwo Kaharo primary na ngihituka ngithia Alliance High School ni matuthomithirie wega no handu hamwe nyonaga matuhitiirie matwiraga atiriri kahe thoma na hinya uhituke ukanagia wira mwega wona wa guthoma ugatinda guku kirima niwona ni mekira negative na riu twarora na twarora thiini wa bururi wa Kenya turori horo wa economy ya Kenya economy ya Kenya nyitirwo ni ki ni agriculture no riu ona riu ni thia gicagi gakora mundu akandehere maratathi njethere mwanake wake we araruta wira uriku ndari wira na hindi iyo kwi mugunda mundu angikate muthuri ena eka cigana ona ena eka cigana ona riu koguo tuthomithie ciana citu cie thukuru tugie na program thiini wa primary schools thiini wa secondary schools thiini wa colleges thiini wa universities cia guteithiriria kumahe direction nigetha riro na mundu angiaga wira wa kwandikwo ri no yandike tondu na ni important jiri andu atiri ona tuturo gutiri mawira kwina mawira maingi muno thiini wa bururi wa Kenya as long as population itu more than 47 million andu 47 ri ni maria breakfast makaria lunch makaria supper ungiciria kaundu kari ungika nigetha uhe andu icio irio ri mawira ni maingi so no andu aingi tureciria no nginya nyandikwo koguo na curriculum citu na nikio CBC direnda ku emphasize it is very important to hingure ciana citu opportunity ati kwina opportunity cia gwika mawira na purpose mundu thiini wa muturire kugia na purpose gukira rucini wina purpose wina kioneki kia he mundu andikite ibuku Rick Warren andikite ibuku
purpose driven life tondu tungitrain ciana citu ona aya mararĩo ta rĩu niĩ ndiagĩte mũndũ ũmwe kana erĩ ndeithĩtie na he mũndũ kũrĩa gwitũ Mũrang'a wĩtagwo Sergeant Kimencho ũraruta wĩra mwega mũno wa kwarĩria anake na airĩtu na kũmahe hope na arĩa metĩkĩra arĩa me alcoholic magatwarwo thĩinĩ wa rehabilitation kwĩna program I'm also involved cia kũgeria kũ rehabilitate na program ĩmwe deliverwo nĩ mũndũ mũrata wakwa rĩ one of the objectives nĩ kuoya mũndũ wathomire na agĩtuĩka alcoholic kũmũ rehabilitate na kũgeria kũmũcokia wĩra-inĩ kana kũmũhe opportunity in life. So what is my point? My point nĩ atĩrĩrĩ tũtingĩcoka harĩa twarĩ hau tũtingĩcoka hakuga atĩ hena thingira no tũcokie thingira na rĩrĩ na mũthuri kuoya responsibility yake no tũcokie thingira na rĩrĩ twĩna formal system ya education tumenye rĩu alcoholism nĩ mũrimũ na tũgĩe na system cia gũthomithia anake na airĩtu aitũ ona mũgĩcira kũrĩa tũracira nĩ ũndũ wa athuri number 3 tumenye atĩrĩrĩ ona makanitha twĩna opportunity na thĩinĩ wa makanitha kũrehe andũ aitũ ona twamahunjĩria rĩ nĩ tũthondeke programs wewe mũtungatĩri kamũrĩ athuri a kanitha thondekai programs cia gũthomithia andũ nĩgetha tondũ onako no tũgũthiĩ igũrũ rĩ ciana cia Israeli nĩ ciaikarire kũrĩa cikĩrwo 70 Babylon 70 years nĩ mũgũikara gũkũ onakorwo no tũgũtwara andũ igũrũ rĩ rekei tũmathomithie ũrĩa mangĩikara wega mahinda maya me gũkũ thĩ so president witũ akĩaria hĩndĩ ya jamhuri nĩoigire rekei tũcokie rũĩ mũkaro rĩu gũcokia rũĩ mũkaro thĩinĩ wa gatagatĩ na andũ aitũ aya maratũigua nĩ ensure atĩ ũndũ ũmwe tũngĩka nĩ strengthen structures citũ ta rĩu gwitũ Mũrang'a twarĩ na kahũa karehagĩre andũ indo mũno society arĩmi manyitanĩte wega mũno gũcokia rũĩ mũkaro nĩ ensure atĩ economic structures indo iria ingĩhe andũ hope nĩ ciacokererio kana nĩ kahũa kana nĩ macani kana nĩ iria indo iria ona na kũu warubaga maratwĩra ona kuo nĩ gwakũragio pyrethrum no hanyita na to kwĩna watho wa wagĩrĩirwo nĩ kũregulate rĩrĩa gũkũhingũrwo bar rĩrĩa gũkwendio njohi watho ũcio ũrũmĩrĩrwo na rĩu ũraga kũrũmĩrĩrwo nĩ rĩrĩ tondũ wa corruption ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri no waigua rĩu thigari icio nĩcio irathiĩ kũngania nĩcio iroya koguo rũhonge rwa internal tondũ nĩho rũrĩ strengthen macibũ marĩa mararuta wĩra wega makanina njohi kwao maheo ngerenwa na warĩa maretĩkĩria njohi nyuo horera meherio wĩra na licensing tondũ ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa county governments andũ aya me thĩinĩ wa county governments tũrore tũkĩhĩtũkia mawatho nĩ tũraheana license ya njohi rekei twĩcirie ũhoro wa andũ aitũ tũtige gũtuĩka atĩ matũra maingĩ inyuĩro cia njohi nĩ nyingĩ gũkĩra ona gũkĩra nduka imwe I mean let's be serious tondũ as leaders tũrĩ atongoria twĩna responsibility nene mũno ya ensure society itũ ndĩnora tũkĩonaga ndagĩka ĩmwe ndagĩtarĩ ndagĩka ĩmwe tũikĩrie na ruana tũgĩikagĩria he kĩũria kĩrorio haha na nĩ ngwenda Reverend ũgĩcokie he kĩũria kĩrorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩarie Ndung'u nĩ tũkĩrora Njenga athuri acio a kĩama ũkwenda ũmete na wĩte athuri a mĩhĩrĩga kenda matũthathaũrĩre maũndũ o tondũ tondũ aingĩ meitaga akristiano no nĩ kũhĩtithia marahĩtithia rũrĩrĩ guo kũrera Reverend no igwa meciria marĩa megũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra yake mũrĩ tũikĩrie narua tũcoke kaida atarĩ coho